Kenya Kwanza. And the die was cast. Gikuyu ciira witu wari mucire na gugatwika ati ithue kura cito na wingi witu no rihi witu wa igoti ringi ni ugatuo watu na wale mari aingi ni wa bururi wa Kenya tuteswo tondu andu aya ni matua tutwikete bururi-ini witu wa madikire mauga mugikuyu ni mwitei muno ati waga we atari ho gutiri undu ngikwo na tukaiga ithu tutina thina twari horo wa riri kindu gitagwo equity Equity nderagia ikauga atiriri uria umuri wa igoti munene atunyo nigetha mundu atari ha igoti aheo na nikio twetikire kindu gitagwo equalization fund nigetha matura maria matigitwo na thuthari ona o mabatire no kutikuga ati we muikari wa Kiambu we muikari wa Nairobi uri marigiti we igatitwo muthenya wa umuthi ni Sakaja tondu uri mugikuyu ati we uri Laikipia uri mugikuyu ubati kunyarirwo thibitari ciaku ciage ndawa nigetha andu aria ringi matura mao matigitwo na thutha maheo ndawa